Kwa ihinda iraya muingi wa matura maria marigicĩirie tauni ya Murang'a ukoretwo githĩnĩka nĩ mĩthiĩre makiria hindi ya mbura nene, kuona barabara nyingĩ itigerekaga nĩ ndoro. No rũhonge rwa kura hamwe na wabici ya mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ikoretwo igĩkinyanĩria gwĩkĩrwo rami gwa barabara ici. Barabara ingĩ tũrathondeka nĩ wathiĩ ta kũrĩa Mũkũyũ he handũ hetagwo gĩathĩ kĩa mbũri, he barabara ĩngĩ ĩkũrĩa mwena wa Kabuta kũingĩria ũguo kũndũ gwĩtagwo Mĩtũndũ. Barabara ĩmwe kũgunĩka mũbango-inĩ ũyũ nĩ ya St Mary's na ĩrĩa ĩrigicĩirie University ya Murang'a, kũrĩa yakirwo no ĩgĩtigwo ĩtarĩ kũndũ andũ mangĩgerera marĩ magũrũ. Nĩ tabarĩra ĩturĩte mĩeke ya mawĩra kũrĩ magana ma aikari. Nĩyandĩkĩte anake aingĩ a mawĩra anake a gũkũ. So far twĩna mabundi ta 10 na andũ ta 40 a moko. Gũkĩrĩ ũguo, arĩa maikaraga hakuhĩ na biacara ici nĩ morĩtio kũhuria mweke ũyũ kwandandũra biacara ciao. Gwĩkĩrwo rami barabara ĩrĩa irigicĩirie tauni ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie gũturĩte mĩeke ya mawĩra, gũkandandũra wonjoria na kũgacĩrithia mĩthiĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma St Mary's Kiharu, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.